Hindi ya motungata matari marihi maria maraheanitwo ni gikundi gia Sara Grace Care kuri muingi wa Gathanji Githunguri riu aikari mwena uyu ni maikitie ritana kuri thirikari makienda kigina kiria kigayagirwo ministry ya ugima wa mwiri gikorwo gikiimbaimbio mwaka-ini uyu wa kigina. Muingi mwena uyu matariri uria gukoretwo na urito wa kwamukira motungata matiganite thibitari-ini cia muingi kumana na mathina kihiri maria ni hamwe na wagi wa ndawa cia kurigita mirimu itiganite. Turi arwaru ni ta nie ngurehete mirimu ta itano no na ndirona ta ingithondekwo muthi kuringana na namba iria ndikiri nayo ni ndoka ndi mucerere ndakora namba ni cioirwo ciothe clinical officers mario barabara kwagirwo ko kwina kigina kiganu handu acio makorwo me barabara makorwo me mathibitari makirigita ndwa aya aikari hamwe na uguo ni mendekithitie motungata ta maya kuheanagwo mahinda kwa mahinda niguo muingi ugathurimwo na makamenyeka mathina maria mamagumiire na makamukira urigiti. Andu ni makoo na mirimu kana mena thina wa mwiri no makaga services ni undu wa kwaga mbeca na nikio tungiuria na thirikari ya either national government na county government manyitane na organization ici ingi mahote gutwara matungata ta maya tu na momuthi for free. Murimu wa sukari gutengera gwa thakame ni mwe ya mirimu iria yonekete kugumira andu akuru gicigo-ini giki muingi ukiurio gwitikira guthurimagwo kaingi niguo murimu ugakurikana no kahota kurigitwo tene. Twagiriire nigukorwo kuongererwo specialists niguo especially oncology iyo kwanza ina thina kwa health ni wega gukinyeria specialist makinye theini wa guku machinani guku thibitari ici guku thi niguo andu taya moka muingi mundu akarorwa maundu make mothe akainuka kenete aikari hamwe noguo ni mendekithitie kuheo mathomo makinyaniru mauria mutaratara mweru wa kwamukira motungata maurigiti wa SHIF ugukorwo ugitwarithio na mbere amwe ingi matiri no tauku wa mufango ucio. Hadoine ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.